Hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ ũrĩa ũratabanĩirio kĩharo gĩa Pabanki mwena wa mũhuro wa kaunti ya Narok, OCPD Ezekiel Kite ahinyĩrĩirie bata wa mũingĩ kũhĩmbĩria ũrũmwe na thayũ oro ũndũ ũmwe na gũkiranĩrĩria, akiuga andũ kwaga kũheana gĩtĩo nĩ mũtugo ũrĩa ũracũngĩrĩria mathĩna maingĩ gatagatĩ ka aikari a gĩcigo gĩkĩ kĩa Narok. Au sisi sote tumesema tunataka amani na tufuate haki. Iko ng'ombe 24 imekuja pande hii. Kama wewe umeona utujiulize, au kunaona ng'ombe ambayo una hakika naye kama ni ya hiyo area. Munini wa komishona wa muhuro wa kaunti ya Narok niwe Felix Kisalu nĩ arutĩire imaramari iria ikoretwo ikĩagagia aikari mũkana, akĩũria athuri a matũũra matige kũhithĩrĩra andũ arĩa aganu matũũra-inĩ mao. Atongoria aya marĩtie thutha wa gĩikaro kĩa mwanya kĩa athuri kuma ndũrĩrĩ cia Maasai, Kalenjin na Ogiek mĩeri 2 mĩhĩtũku, magĩtanya kũiguithania aikari a gĩcigo kĩu nĩguo kũnina njũkanĩrĩro iria cionekaga mahinda kwa mahinda. Wazee wa nyumba 10 mwanze kusunguka wale ambao wana insight ama kutuma vijana. Already tuko na ripoti ya kutoka mahali 2, sitaki kutaja, na ukiendelea mimi nitakutaja mbele ya wananchi na niambie DCIO akuchukue. Ngucanio cia mĩgũnda ti ũndũ mũgeni kaunti-inĩ ya Narok, ingĩakĩrĩrio makĩria nĩ ũici wa mahiũ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria cikaraga kuo. Ateti makoretwo makĩũrio metheme gũcogera ngũĩ na ndũgamano ya mũingĩ ĩrĩa mĩeri 2 mĩhĩtũku yacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 10 thutha wa ng'ombe ĩmwe kũũra kuma itũũra rĩmwe na ĩgĩcoka kuoneka itũũra-inĩ rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.